Gai, ni wega gai, ni wega gai, goro-ini yakwa. Ni wega gai, ni wega gai, ni wega goro. Dihota itare nawe, dihota itare nawe, goro-ini yakwa. Dihota itare nawe, dihota itare nawe, dihota itare nawe, goro-ini. Oka ode de fafa, oka ode de fafa, oka ode de fafa, goro-ini yakwa. Oka ode de fafa, oka ode de fafa, oka ode de fafa, goro-ini. Wene we nyawakwa, wene we nyawakwa, wene we nyawakwa, goro-ini yakwa. Wene we nyawakwa, wene we nyawakwa, wene we nyawakwa, goro-ini. Wene we thayo wakwa, wene we thayo wakwa, wene we thayo wakwa, goro-ini yakwa. Wene we thayo wakwa, wene we thayo wakwa, wene we thayo wakwa, goro-ini. Wene we thayo wito, wene we thayo wito, wene we thayo wito, goro-ini shito. Wene we thayo wito, wene we thayo wito, wene we thayo wito, goro-ini. Amen. Muthikiriria na mwendi mahoya ma utheri, karibu sana. Nitwacoka ringi mitambo-ini twari uhoro wa maundu ma Ngai witu, Ngai mutumbi, Ngai mutwendi, Ngai utwiciragio meciria maria mega na agatwira agitwiciragio meciria ma thayo, na nikio tukiri na thayo muingi uguo ni tondu ni atwiciritie meciria maria mega. Na riu no tugicokeria Ngai ngatho na nigetha tugithie na mbere tondu ni agitwe muthenya ungi mweru, muthenya ungi muthaka muno, uyuire riri wake na uyuire meciria make. Reke tucokie ngatho muthikiriria na mwendi mahoya ma utheri. Baba, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo niturakwambararia, tugakugoca na tugagutia tondu ri Ngai witu mwega, niwe watumbire, niwe utwendete muno makiria, niwe utuheaga muoyo na ugatuhe uturo, niwe utuheaga nginya meciria maria mega, meciria ma thayo na ti meciria ma uru. Nikio twoka gugucokeria ngatho muthamaki witu wa muoyo na muthamaki witu wa uturo. Thengiu ni uria wanatuhuranira mbara cia kimeciria, thengiu ni uria wanatuhuranira mbara cia ngoro, ona mbara cia muoyo, ona mbara cia mwiri, ugatuhuranira mbara ciothe na ugatuhe meciria maria mega maiyuire wega waku na utugi waku wa magegania. Kiambaniririe na ithui na urikenirie na ithui na utuhingure matu na meciria tuguthikiririe na twike wendo waku. Twagutia na twauga ni thengiu thiini wa ritwa ria Jesu twahana twacokia ngatho. Amen. Riu muthikiriria na mwendi mahoya ma utheri no turagithie na mbere. Ira nituronire niturabatara thayo kuma kuri Ngai, na nituronire kuri thayo wa mithemba itiganite, na thayo ucio ungi ni uthiraga, ona thayo wa thi ni uthiraga, thayo wa arata ringi ni uthiraga, mathayo macio mangi ni mathiraga, no thayo wa Ngai ndugithiraga, na nituronire uguo. Na turona thiini wa account iria turakihingurire na Ngai mweri uyu ri wa 11 ri ni account ya Thanksgiving, kana ya gucokeria Ngai ngatho ni maria anatwika na maundu maingi muno mega. Na turona murango wa gucokia ngatho ni utumaga mirango yo ingi hinguke na hinguke na njira iria njega iri na meciria ma Ngai. Na riu niturakirora ngiri uhoro wa thayo, na turakiona thayo kirio turehagira, turona thayo turehagira irathimo, thayo ni utumaga muturire uthie na mbere, thayo ni mwega, no mbara ni gutharia thia gutharia maundu. Koguo tutikwenda mbara, tukwenda guikarania na thayo na Ngai witu. Umuthi ni tuguthie tuone kiria kingi tuku deposit thiini wa account
ya gũcokia ngatho. Nĩtũkwenda kũ-deposit meciria ma Ngai, na Ngai atũ-depositĩre meciria make thĩinĩ witũ, tondũ meciria rĩ tũmetaga mindset. Rĩrĩa tũrĩ na Ngai arĩ na the right mindset thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩ, nĩtwagĩrĩire gũcoka thĩinĩ wa mindset ya Ngai. Tugaga there are 3 types of mindset, kana many types of mindset. Kũrĩa twaseti meciria maitũ, ũrĩa mũndũ asetete meciria akoragwo nginya na mbica ya ũrĩa arathi gwĩka. Ta rĩu ona tũngĩciria ũhoro wa gũthiĩ ta saruni ithuĩ atumia, mũndũ arĩ o mũciĩ akoragwo akĩona rĩu nĩ atĩ arathi gwĩkwo saruni, na mwene saruni tiwe ũthiaga kũmwĩra, akoragwo na mbica ĩyo ũrĩa arenda gũthondekwo njuĩrĩ, kana ona mũndũ agĩthi kĩnyothi akoragwo na mbica ĩyo, tondũ ĩrĩ thĩinĩ wa meciria. Mbica ciĩkĩragwo thĩinĩ wa meciria, kana nĩ mbica njega, kana nĩ mbica njũru, kana nĩ iria cikũrehera mũndũ maũndũ mega, ona kana iria ikũrehera mũndũ maũndũ moru. Na tũgakĩona atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria na mwendi mahoya ma ũtheri, Psalms 29 thaburi 29 na nĩ mũhari wa 11 na mweri wa 12, na nĩ tũgũthoma atĩrĩrĩ, Ngai rĩ atwĩciragia meciria marĩkũ, na nĩ aratwĩra marĩa aciragia igũrũ ritũ. Agagĩtwĩra atĩrĩrĩ, ta reke tũthome mũthikĩrĩria na mwendi mahoya ma ũtheri, Jeremiah 29 verse 11. I alone know the plans I have for you, plans to bring you prosperity and not disaster, plans to bring you the future you hope for. Then you will call to me, you will come and pray to me, and I will answer you. You will seek me with all your heart, and you will find me, because you will seek me with all your heart. Praise God. Na tucoke tũgĩthome na Gĩkũyũ o hau Jeremiah 29 verse 11 na 12. Nĩgũkorwo nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩciragia ũhoro-inĩ wanyu, o meciria ma thayũ na ti ma ũũru, nĩgetha ndũme mũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa atĩ ũhoro wanyu nĩ ũkagacĩra thutha-inĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Mwathani agocwo. Rĩu nĩtũrakĩona atĩrĩrĩ, meciria marĩa Ngai atwĩciragia namo rĩ, atwĩra wega nĩ meciria ma mũthemba ũrĩkũ, atĩ nĩgũkorwo nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩciragia ũhoro wanyu, o meciria ma thayũ na ti meciria ma ũũru, nĩgetha ndũme mũgĩe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa atĩ ũhoro wanyu wa thutha-inĩ, ũhoro wanyu nĩ ũkagĩrĩra thutha-inĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ũmũthĩ nĩtũrenda gwĩciria ũhoro wa mindset, kana meciria. Meciria marĩa Ngai atwĩciragia namo nĩ meciria ma wega, nĩ meciria ma thayũ, nĩ meciria ma gĩkeno, nĩ meciria ma ũtũũro witũ ũgakorwo ũrĩ mwega thutha-inĩ. Nĩkĩ kĩratũma atwĩre meciria marĩa aratwĩciria? Nĩ tondũ nĩ arona meciria marĩa tuoete mindset rĩ, nĩ meciria matũtwarire kũndũ kũraihu nake. Tondũ tuona atĩrĩrĩ, mũndũ meciria marĩa areciria rĩ, nĩ akoragwo na mbica ya meciria macio. O toguo twakiuga mũndũ agĩthi kwenjwo kana mũndũ agĩthi saruni, nĩ akoragwo akĩona mbica ĩrĩa ĩkuuma. Maũndũ macio eciragĩria mũciĩ na akamabanga. Na koguo mwene saruni kana mwene kĩnyothi tiwe ũrathi kwĩra mũndũ mbica ĩrĩa ĩkuuma. Mũndũ ũcio arĩ na mbica, tondũ meciria maigaga mbica. Na rĩu koguo rĩ, tũrerwo atĩrĩrĩ, meciria ma Ngai rĩ, maratũna na mbica njega, mbica ya thayũ, mbica ya kĩrathimo, mbica ya gũtwĩciria atwehererie disaster, na atwehererie o ũru wothe. Na meciria macio make rĩ, nĩ matũtwaraga mahoya-inĩ. Twerwo atĩ tũkũmũcaria na ngoro citũ ciothe, na meciria maitũ mothe, na mĩoyo itũ yothe, tondũ maũndũ mothe mambagĩrĩria beautiful gate. Beautiful gate ya Ngai nĩ ya mahoya, nĩ ya truth,
ni ya maundu mama na riu ri to ni twakiona meciria maria Ngai aratwiciria wega ri kai meciria maitu maumaku rimwe meciria ni maiyagwo ni Saitani kana makaywo ni thu itagwo 2 Corinthians 4:4 at the God of this world has blinded the mind of the people not to see the power of God, not to see the light of salvation. Kana kuona meciria ma Ngai. Ni 2 Corinthians 4:4. Tumithomaga uguo no riu ri reke tumithome o hau tukona atiriri 4:4 the God of this world ketwaberia 1 spiritual treasures in clay pot. God in his mercy has given us this work to do, and so we are not discouraged. We put inside all secret and shameful deeds. We do not act with deceit. No, do we falsify the word of God. In the full light of truth, we live in God's sight and try to commend ourselves to everyone's good conscience. For if the gospel we preach is hidden, it is hidden only from those who are being lost. They do not believe because their minds have been kept in the dark by the evil God of this world. He keeps them from seeing the light shining on them, the light that comes from the good news about the glory of Christ, who is the exact likeness of God. Mwathani agocwo. Ati Ngai ya guku thi ri, Ngai ya guku thi ni riku ni Saitani. Ati anyitaga andu migwate, agacoka akamahoha na nduma, matikone utheri wa Ngai. Ngai uria wama, Ngai mutumbi, uria wombire maundu mothe, akiumba iguru, akiumba thi, agitumba. Na koguo ni twagiriire gwiciria atiriri, meciria maitu manginyitwo migwate ni Ngai wa guku thi ri, endaga twicirie ki? Ambagiriria gugagia meciria macio, akambiriria guikia confusion, akambiriria guikia deceit, akambiriria guikia restlessness, na akambiriria guikia maundu ma nduma. Mundu ndakone meciria ma Ngai. Na koguo ri ni ihinda ria kwira Ngai atiriri, ni tukwenda meciria maitu mohorwo. Tondu riria meciria mari in the right mind, meciragia uhoro wa uria Ngai ekite maundu. Na nikio turakiona atiriri, there is the right set mind, God set mindset. There is man's mindset and there is enemy's mindset. Jesu ari na the true mindset cia Ngai. Na nikieka maundu manene. Na daekagwo diversion ni Pharisees. Ati Pharisees mamucokie meciria-ini maria ma umundu wake kana mathu. Aikaraga na mindset ya Ngai. Na nikionaga mbica cia Ngai. Na nionaga kuria marathie mission na Ngai. Na nieragwo uria maguthi gwika. Tondu Ngai ari na mubango mwega iguru ria andu othe. Ona ihinda riri ari ona mubango mwega. Aratwira mubango uria ari naguo ni mubango wa gututhondekera muturire muthaka, muturire wa thayu, ti muturire wa gutu hurt kana gutu harm. No hindi ciothe meciria ma mundu manyitwo migwate ni thu, tondu Saitani ri wira wake ri twiragwo meciria make ni ma kuiya, kuraga na kudestroy, kuiya, kuraga na kuananga. Macio ni meciria makoragwo me ma Saitani. Nendaga kuingiria meciria make thiini wa meciria ma mundu nigetha anange mundu, aiye mundu, eke maundu macio mothe matari mega. No na ithu tutiagirire gwitikania na meciria macio tondu ona gutire faida maturehagira. Ni hathara, meciria ma Saitani ni ma hathara. Nendaga kwananga mundu. Riu koguo ri, ithuĩ ta andu ri, ni tucokie meciria maitu kuri Ngai.
nigetha meciria maitũ rĩ mathondekwo kana meherio koti mega twĩkĩrwo meciria ma Ngai. Tondũ rĩrĩ meciria marĩ set spirituality nĩ monaga maũndũ ma Ngai. Na rĩu meciria marĩa matarĩ mega rĩ unspiritual monaga ũgwati na monaga kĩagago kĩa mũtũrĩre. Meciria nĩ monaga mũno. Tarĩu ona tũngĩciria ũrenda gũthiĩ handũ rĩ, handũ hau rĩngĩ ũrĩ wahathi ũkoragwo nginya na mbica ya handũ hau. No ũtarĩ wathiĩ handũ hau rĩ kana itũra rĩu kana city ĩyo rĩ, ona wakinya kũu meciria marĩa wakora matiambaga gũgwĩtĩkĩra. No ũkorwo na mũndũ wa kũu ũgũkuonia okorwo nĩ ũrenda gũthiĩ nduka-inĩ, okorwo nĩ ũrenda gũthiĩ thoko, nigetha akuonie thoko yao kũrĩa ĩrĩ, twarĩ na meciria na arĩ na mbica ici cia kũu. Koguo tũgakĩona atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa meciria spirituality nĩ twagĩrĩire gũseti meciria maitũ harĩ Ngai, nigetha Ngai akamahonia, akamatheria na agacoka agatwĩkĩra meciria make, nigetha truth, the truth will set us free. Hĩndĩ ciothe mũndũ marĩ kwaranĩria mana ũrĩa ũngĩ rĩ na meka marĩ na mbica icio rĩ, andũ acio maikaraga makenete na maikaraga mena thayũ na maikaraga mena gĩkeno, tondũ meciria mao marona mbica cia thayũ, marona mbica cia gĩkeno, marona mbica cia wendo wa Ngai na makona wega wa Ngai. No mũndũ ũmwe angĩkorwo na meciria mama rĩ na ũrĩa ũngĩ nĩ meciria ma deception rĩ kana metukanĩte na maheni rĩ, meciria macio nĩ magonganaga mũno na mũndũ ũcio nĩ waragia ma nĩonaga nĩ ahenio nĩ ũrĩa ũrĩ na meciria ma maheni. Na rĩu ũguo rĩ nĩkĩo tũrona atĩrĩrĩ, no mũhaka tũset meciria maitũ na twĩre Ngai atũteithie meciria maitũ matuĩke settled, kana our minds to be settled in the minds of God. Tondũ rĩrĩ the spirit no mwaka it position meciria maitũ, na ya position rĩ tũgũkorwo na there is the true mindset, tũgũkorwo na the true mindset. Number 2, tũtigũkorwo na the wrong mindset, na tũtigũkorwo na the confused mindset, na tũtigũkorwo na the enemy's mindset. Tondũ mindset ũguo nĩguo cithiaga na nĩcionaga mbica, meciria mekĩragwo mbica na magathi gwĩka ũndũ ũcio. Tuona atĩrĩrĩ meciria maya tũkwamba gũthoma mĩthemba ĩna rĩ, there is the true mindset, meciria marĩa mama monaga mbica cia ma iria ciumĩte kũrĩ Ngai. Meciria namba 2, there is wrong mindset. Meciria namba 3, there is confused mindset. Meciria namba 4, there is the enemy's mindset. Meciria mathu, na meciria mathu maticiragia andũ maũndũ mega. Meciria ma confusion marĩkagĩrĩria downfalls, no meciria mama marĩkagĩrĩria revelation, ũguũrio mũnene mũno. No meciria marĩa marĩ wrong, in the wrong direction, ta mũndũ ũrĩa warĩ mũrinjoni wahonirio, Jesu athire kũmwehereria meciria ma kaburi akĩmwĩkĩra the right mindset. Na andũ makĩũria nĩ atĩrĩrĩ, no we ũyũ ĩni tondũ agĩkĩrirwo meciria marĩa ma Ngai marĩ in the right position ya settlement njega, na makĩona kũrĩ meciria ehererio mama kaburi kana mamehia kana mama waganu. Koguo rĩ nĩtwagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ, ũmũthĩ rĩrĩa tũrathoma ũhoro wa app kana tũrathoma ũhoro wa password ĩtagwo the right mind, nĩtwagĩrĩire na gũtigana na mind cia wrong mind, tũregane na meciria ma confusion kana ma kĩagago, na tũregane na meciria ma thũ. Na meciria ma thũ rĩ maita maingĩ maugaga atĩa? Nĩtũgũthoma Exodus 15 verse 9 and 10. Exodus 15, Exodus nĩ thama 15 verse 9 and 10. Higher, the enemy said, I will pursue them and catch them. I will divide their wealth and take all I want. I will draw my sword and take all they have. But one breath from you, Lord, and the Egyptians were drowned. They were sunk like reed in the terrible waters. Meciria mathu hĩndĩ ciothe meciragia kũiya.
na kuanaga na meciria matho hindi ciothe meciragia uhoro wa muturire wa mundu wanagwo na tutigwitikira uhoro wa meciria macio tondu thindionagia mundu acokerere Ngai imuonagia kweherera Ngai biu. Koguo ni ihinda ringi turi thiini wario tucokerere Ngai na meciria tondu Ngai aratwira meciria maria ari namo ni meciria mega magutuhe thayu magutuhe gikeno magutuhe uturo tondu maundu mothe mambagiriria through the mindset kana meciria ini uria twaseti meciria maitu. Na riu tondu no turakionera tugacoka tukona atiriri kuri kindu twitaga spiritual wilderness. Spiritual wilderness ni kuri dryness ona kuri rimwe mundu aigua meciria matireciria undu tondu mari thiini wa spiritual dryness. Na tukerwo Job 33 hau ni uguthi guthoma Job 33 verse 14 atiriri meciria mathi spiritual dryness mundu aiguaga ndareciria undu no macoka kuri Ngai dryness yo no guthire thiraga kana umucio wa meciria no guthira uthiraga. Na tukona atiriri God speaks to us through dreams and visions in those wilderness. Na kuri kundu kungi tuonaga meciria mari there is forest spiritual forest na thiini wa forest meciria ni matakaga muno tondu thiini wa forest you can't see far. Different ya wilderness na forest ni riku. In the wilderness you can see far, mundu ni onaga kuraihu muno. Na thiini wa forest thiini wa wilderness turonire ni gukoragwo na hot climate. Ni kuri bara iriku thiini wa wilderness no bara iria ni njega tondu ni tugwita Ngai twahiuhirwo ni muturire muno tugeta Ngai. Riria tureta Ngai turamwira oke na meciria make oke atuteithie atwehererie bara atwehererie maundu macio moru atwehererie mirimu atwehererie confusion niwe tureta oke atuteithie. Na koguo in the wilderness gutikoragwo sign. Wilderness yo na ya physical mundu onaga kuraihu muno tondu gutire sign cia mai kana cia irima gukoragwo kuri kundu flat. Na thiini wa wilderness mundu ona kuraihu uguo no na kiri arathiira ni etaga Ngai. The sign is only the name of the Lord. Na nikio tuona Israelites matwarirwo wilderness. Ngai ndamatwarire forest amatwarithirie in the wilderness nigetha mone kuraihu mete Ngai. Na nigetha meta Ngai Ngai oke amahonie Ngai oke amahe mai Ngai oke amahe muturire mwega. Na nikio ni njugaga atiriri wilderness is a school of the Holy Spirit. It is a school of affliction, but we shall be able to call God, and God responds in the wilderness. Tugacoka tukona atiriri in the forest riu no turore forest uri ekoragwo ihana. Forest gutiri hotness kuri cool climate na kuri turui twa kuhenereria mundu na kuu thiini. No thiini wa forest ndungiona hari orathi ona ungiumirwo ni thu ndungimiona ona ndungiona thu kuria yehitha tondu irehitha kuu miti-ini iyo irehitha kuu ithaka-ini icio na ihinga-ini icio. Na nikio wona tuoka we can be in the forest of the people. Na in the forest of the people mena maiti nyingi muno ka meciria maingi no meciria macio ringi matiratuteithia na tutirona meciria ma Ngai hau. Na nikio twagiriire gucoka kuri Ngai onoko ni wilderness tugugithiira tugukimwitana ni agutuigua tugukimwitana ni aguturehere mai tugukimwitana ni aguturehere maundu mega in that desert tugukimwitana ni aguturehere season ciake cia riera riega tugukimwitana tumwitie irio na turehere. No kuria forest ni kiundu kihithite na thu ciehitha thiini wa forest ndungiciona ciumagirira mundu ikaumirira mundu no mundu ni akuiguaga cool air darona ta kuri na thina no kuri na thina ku in the forest. Na twakiona atiriri in the spiritual forest you can be attacked because you can't see far.
We want to see far. Tukwenda kuona kundu kuraihu na tukuona na maishiria ma Ngai na maitho ma Ngai. Tugacoka tukona atiriri, God teaches people in the wilderness. Na thini wa wilderness twathomithio ni Ngai ri ni tukenaga. Na twakena ri ni tuonaga Ngai. Na tukona password iria aratuhe password iriku. Aratuira tumwihoke, tumwitikie, tumwathikire. Kwanza password ya gwathika. Ona mudureto Saul the king, that is 1 Samuel 15. Ahetwo password ya gwathikira Ngai. Na riria aregire gwathikira Ngai na password iyo ri, okire akiurio ni Samuel atiriri, which is better, to offer sacrifice or to obey God? Akirwo maundu marieka ni makumurehere thina tondu ahetwo password iria njega. Na wedonaga kuraihu no Ngai ni onire amuhe password iyo tondu ari na multitude of people mendaga kumuthura, nake ni arenda guthuru, no areka campaign. So the forest of people came na makimuthura, na Ngai akiona andu acio ni mahitia na matireigwa tondu Saul ari muici adakumweya na kuiya ciana ciao na kuiya maundu mao. Na mationaga uguo na no kuhenio mahenagio tondu Saul ari thiini wa campaign. Koguo ni twagiriire kurora atiriri, ona ni kaba tucoke mahoya-ini twire Ngai atiriri, tubundithie uhoro wa mindset yaku kana meciria maku, tondu agitwira meciria make maria aratwiciria ri ni meciria mega, meciria ma thayu, magutuhe miturire miega ithue na ciana citu, ithue na bururi witu, ithue na generation citu. Macio ni mo meciria ma Ngai. Na Isaia 55 ri, Isaia 55 ni tukurora hau hanini tuone atiri, na Isaia 55 ri Ngai verse 8 ri Ngai aratwira ati uhoro wa meciria make ri, aratwira meciria maitu na meciria make ri matihananaga muthikiriria, tondu meciria ma Ngai hindi ciothe ri matwiciragia maundu maria ma future njega kana ma muturire mwega, ona mageciria andu aitu uria tugutura muturire mwega. Haya, reke tuthome verse 8. God offers mercy. Verse 8 riu, my thoughts, says the Lord, are not like yours, and my ways are different from yours. As high as the heaven are above the earth, so high are my ways and my thoughts above yours. Tondu meciria maitu na ma Ngai ri, wona moka hamwe ri, Ngai aturehagira mbica ciake cia muturire na tugetikania nake ni tugutura. No twacoka meciria-ini ma umundu ri, meciria ma umundu matiri muturire muraihu, mari muturire mukuhi, tondu meciria ma umundu ni meciragia wa maundu ma guku thi, rimwe makariganirwo kuma na Ngai. Twecirie maundu ma guku thi muno ri, ni meciria maitu ni meheraga hari Ngai muno. Na nikio wonaga atiriri, ona Kaini ri, riri eciririe uhoro wa maundu ma guku thi muno ri, aikirio wisdom ya guku thi, akiambiriria kurakarania na Ngai, na wisdom ya Ngai ikiremwo ni kuruta wira thiini wake, ni tondu ni arageria kutukania meciria meri matangitukanika, akiherania na meciria ma Ngai. Riu koguo ni kaba tucoke meciria-ini ma Ngai nigetha muturire witu tuheo raihu wa matuku, tuheo irathimo, tuheo thayu, tuheo gikeno, tuheo turo muthaka, no turori na riri na season cia Ngai. Koguo no turagithi na mbere na kuona about the mind na password iria Ngai atuheaga. Password cia Ngai ni njega muno. Ta mwaka uyu atwirire tumwihoke, password yari thiini wa Psalms 37 verse 3 and 4. Agitwira wihokage Jehova, tuihoke Ngai na tuikage wega na tuthingatage o wihokeku. Ngai ni onaga mwaka uyu ni gugukinya andu ni magucenjia meciria meherie meciria make mao hariwe. Mwathani agocwo. No ni wega tugacokagia meciria maitu kuri Ngai nigetha akamahonia, akamahe thayu, akamahe gikeno, tondu ni tuona meciria magwatwo migwate ri ni shaitani ri, meciria ma shaitani kana mathu mendaga kuiya, kuraga na kwananga. Koguo ni ithuĩ tugwiciria tucokie meciria maitu kuri Ngai na niguo kwagiriire. Haya, tugacoka tukona atiriri, thiini wa meciria ri,
kuri bisha iria cicutagwo kana cigoka thiini wa meciria na thiini wa bisha ici ri he maundu maingi muno tu experienceaga tariu tane turore mundu ari murwaru ni athia kurorwo ni andu akaheo encouragement word no ne guku depend na meciria make amasetete agikowe ni arahoya Ngai oke amuhonie ri onoko Ngai no ahuthire ndagitari kage kuhuthira ndagitari ri mundu ucio mindset ciake ri naya maroka kumurora ri maramwira reke tuhoe reke twite Ngai reke tucokerie Ngai ngatho ni rira kurete muturire mwega agitikania no guo ri mindset iria cikuringitwo ri cikarwara ri no kuhona ciambagiriria kuhona Ngai ambagiriria kurehe honio thiini wa mindset cia mundu ucio mwathani agocwo tucoke turore atiriri ungirona mindset cia mundu wetagwo Naomi wa Bible mindset ciake ciari njega to ni ahoyaga in the house of bread no riu ri gugiuka ng'aragu yo yahutagia meciria ng'aragu yo yasetete meciria no riria Naomi ambiriirie kurora ng'aragu akiaga kurora Ngai ri ng'aragu iria ni amuthamirie ikimutwara the land of disaster Moab, from the land of plenty to the land of disaster. No Naomi ucio wa Bible korwa aikaririo meciria make hari Ngai ri ona ire no cingiumire ku Moab ona kuria kungi Ngai abangite no we umire kuria kuri na meciria ma Ngai agithi kuria kuri na meciria ma thu na thu ni amuhurire muno na kimenya ni auma meciria-ini ma Ngai mwathani agocwo na riu ri athire gutunywo anake yake agitunywo muthuriwe na anake yake magikua ni tondu athire kuria gutari na meciria ma Ngai na ni tuonaga maundu macio ni mahanikaga ona riu ona thiini wa miturire ya andu na tukona atiriri no guke kiundu ta king'aragu kana ta kiundu kirata andu meciria twateng'ena na kuu twarega guikara meciria-ini ma Ngai ri miturire kambiria kuhurunjika kana guthuka kana kugia na bisha itari njega reke tucokie meciria maitu kuri Ngai turonaga Naomi in the book of Ruth no acokire Bethlehem na agikora aria momiriirie ri na metire Ngai ri no maheirwo abundance kana ni maheirwo for harvest no we kuri athire aumire na bisha cia ruo bisha cia gikuo bisha cia kuona Ngai ta muthuire no ti Ngai wa muthuire ni weherire haria meciria ma Ngai mari ni uria nguga na ni uria ndingihoya na hoyo nawe muthikiriria hamwe nani na ithuothe bururi witu na andu aitu tucokie ithuothe meciria maitu kuri Ngai atuthondekere muturire mwega wa future itu wa ciana citu wa njiarwa citu wa bururi witu tutigane na meciria ma thu na tutigane na meciria ma forest of people twambe tuthikiririe meciria ma Ngai to no we ungituthondekera uturo no we ungihota gutuhe uturo muraihu na meciria make atuhe uturo uri na thayu haya tugagicoka tugagiona atiriri thiini wa meciria twarikia kumaseti ri na twametanira kuri Ngai ri muturire ni wambagiriria kuhinguka season njega ni ciambagiriria kuhinguka maundu mega ni mambagiriria kuhinguka na Ngai agatuonia season ni cithikagiriria meciria make ona season ona miaka ni thikagiriria meciria ma Ngai ona ithui no mwaka tuthikiririe meciria ma Ngai koguo urathimwo muno muthikiriria na mwendi mahoya motheri na no gukuririkania ritwa riakwa ringi ni Pastor Jane wa iguru na turi okuria Mount Zion no turahoya meciria ma Ngai moke thiini wa bururi witu na moke thiini witu na andu aitu nigetha atubangire muturire mwega wa future na namba cia thimu ni 0729 983 379 na 0719 390 189 na boicio no uhure kana twarenirie thimu-ini kana uge ni uguka kuhoya kana ubukire namba-ini icio nigetha ithuothe tucokie meciria maitu kuri Ngai turi leaders turi andu anini turi ahunjia turi ciana ithuothe tucokie meciria maitu kuri Ngai nigetha tuhe the right direction na mindset yake tondu
ũgĩtũbangĩire maũndũ mega. Amen. Ũrathimwo mũno mũthikĩrĩrie na mwendi wa Mũtheri, no tũrĩkĩonana rĩngĩ mĩtambo-inĩ. Ũgĩa na mũthenya mwega na ũtukũ mwega. Bye.